Igoti nene kũhĩtũkĩra mũcirithania Enock Mwita nĩ rĩrutĩire thirikari mũkana wa gũtwara borithi kana mbirarũ bũrũri-inĩ wa Haiti ona kana bũrũri ũngĩ o wothe gũteithĩrĩria kũgacĩrithia thayũ na ũgitĩri. Kanjũ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo yendekithĩtie bũrũri wa Kenya ũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtũma mbirarũ bũrũri-inĩ wa Haiti, ũndũ ũrĩa ũtũngĩtio ũregani nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Third Way Alliance ũrĩa wambĩkĩte cira igoti-inĩ akiuga bũrũri wa Kenya ũrenda gũtũma mbirarũ kũhoreria mbara cia nja itarĩ irahota gwĩtiria ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Minista wa ũgitĩri na spika wa mbunge ya bũrũri hamwe na andũ angĩ ana nĩo mathitangĩtwo cira-inĩ ũyũ. Ona gũkĩrĩ ũguo, mbere ya itua rĩrĩ, minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki arĩ kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Kiambu arakoretwo auga atĩ thirikari ndĩkwagarara mĩtaratara o yothe ya kĩwatho ya gũtũma mbirarũ nja wa bũrũri. Article 240 of the Constitution requires for the president to deploy any forces outside the country, whether it is Kenya Defence Forces or any other forces that constitute organs of national security. Parliament must approve. And the use of the word parliament is deliberate. It is parliament as defined to include the National Assembly and the Senate. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie watu ya Kenya, hii siyo serikali ya shortcut. There will be no shortcut. Igoti rĩkaheana mwerekera wa cira ũyũ tarĩki 24 mweri ũyũ wa 10. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.